na kehiram susu rete mutumia wake mutumia ira mwana to ni susu wao na ni twathiete kwao ningi makwithetie guko ri murerete kuria machakos ira mwana aikirie mundu ugimuso godagira thigwe susu mwire ekenganio ndu hiram kana gaka kamuririe muthenya mugima mwatha mire 44 no kumwikaraga kana gaka murona tamere oro wako matigagitue pastor ni akomborire mundu oke uge ngai ni mwega na hede ciothe jitago hiram kana ido afita hede amuonaga tugithie kuya recordings tugegagira maundu maiki muno kana gaka ni uria ndaga kurire ni muririkana cio ndarehete ya githurai kana kare na irima haha karutagira kioro haha na nathutha gatiari ugo kioro gaturiro irima haha mere atiriri tiga gusonoka kana gaka gatia ciaritwo kena njira ya guthie kahinda mudekere kana gaka kamiyagira haha baruini ona daipa kohagirwo haha wewe ohaga mwana daipa na thutha uyo ohaga mwana wake daipa baru ona ruga tiri karoka wega fiu but we are in the process of getting it todo nega twaro thibitari gathinjwo gekirwo njira ya kahinda na thutha gekirwo shuma igwikara hau meri ndani ayo goshi nikara thinjirwo thinjirwo mori 20 karaturirwo irima gatigete rugucokio mara mariota afrutu atigana operation ikeneneha gakioneka thinonge nituika jira yake ama thugumo na kioro na usiari gikoro sinyitanite uni gitaitare roimire oswithiradi oni arokire nyarage kire operation iyo kuma twatigana gake to operation ithatu rugatigetie inya arikie kana gaka riu niguthegethwo karathegethirwo nyamaini karekirwo jira ya kahinda acoke hau hekirwo shuma gacuma kau twerwo gwe ikara ni kwarekirwo nigetha irima riu tikahingane ri create ndenda mugie na gitumi ya kwira mwathani ni wega riu kana gaka tha historia na inywe mara makomeja to ni mabati riu kuoywo nigetha matumirirwo jira ya kahinda nigetha gegeteithia akaumira na thutha agishoka mwana uyu asie kuma asiarwo ritho ria ciarirwo ogwo riu konaga ogwo a very peaceful kid riu gaka ri riri nirio ritho riake gaka tamwikire mone kana thaici ni akurehe itheru riri nirio ritho ria mwana uyu ria mwana uyu nigetha ahane tawe we wonaga na meri na ndwiraga ngai ni wega ri yu ninyitete ritho kerido ina ira mwaka ina ina ri ni rio ritho ria mwana uyu ekira gugaka mwana uyu njira yake yo ciari na ya mathugumwa ciothe I hamwe riu no nginya dagitari aumire Switzerland atigithukanie njira icio cia mwana uyu nigetha atuike tawe we wi sawa mutumia utwa mukorire e mwisho na rakena muno ni kuona ena makai nena ciana ingĩ na ngai agĩtũteithia tũgĩethera mũtumia ũyũ mbeca mũthenya wa Tuesday nĩ Tuesday mũthenya wa either Tuesday or Thursday nĩ ngathi gwake gũcokera tabarĩre ĩyo nĩgetha arĩkie operation icio ingĩ ithatũ atigĩtie ndamũthaitha mwamuona kameme mũkamũhe mbeca kana gaka tha historia nawe kende muonie daipa ya mwana uyu e haha ine daipa ya mwana uyu e thutha ino niyo njira yake ya kahinda I want you to get a reason to thank God maramake meja ona korwo waga kundiira undu ungi hoyagira ngai ni undu wa andu aya I will never bring a fake miracle here
I will always bring what has already been done by God. Not by Pastor Ben. By Hiramu Kajakuradime. Nanikyona gadwa goku. Rida dakwira wone hiramu. Tiko kumena gumenete. Tiko kudura kudoire. Odo niure protocol. Igiao tomakwe hiram. Just go with respect. Nijada igine makwa mokita kunyona. Novero, the Kwehira Mukanodikwe, my secretary, my PA, Gena. Igiaku Rodikwe Gena. Kanodikwe Hiram, all our welfare, Okadung. Igiago Tomakurio. Tigakumagia, the Umadikere, Nemona Gamadena, Oyodamo Tomakwe Hiram, Niadire. No Mudu, I am so happy to see you happy. Mutumio Tomokori, Dahota Aquaria. Ginya nini ndamwirire ndugaturugire akigeria kuhanga githurai kai akurathime murire iroherwega dungonwe in charge wa welfare JCM welfare office